Rĩu tũgĩcokereria ciũria-inĩ, thimũ yakwa nĩ ndekĩrire pin. Mbere ndiarĩ na pin, no na na da, oh, mbere nĩ ndahete mũtumia nginya pin ya Mpesa. Ndiarĩ na pin, no nĩ amũhete nginya pin ya Mpesa. Ona gũkĩrĩhwo kĩndũ ndamwĩraga oya thimũ ũtũme mbeca. No ndekĩrire pin nĩ mũtumia o mũthenya kũnjũria ciũria. Oyaga thimũ, ndarĩrie received kana thimũ iria hũrĩte, angĩkorwo hũrĩire mũtumia ciothe angandarĩrie. Rĩmwe akarona na ndimenye, na akanjambithie tondũ nginya andũ amwe nĩ ekuoya namba akamaikĩria message, na imwe nĩ message cia irumi. Niĩ ndĩ mũbiacara, nyendagia mũthanga, na ndingĩgĩtiga kwaria na customers atĩ tondũ nĩ atumia. Ngĩona haha nĩ tũkũgĩa thĩna, ngĩkĩra pin. Ngoja nĩekĩra twatiga nĩekĩra pini. No hĩndĩ ĩngĩ nĩokire wĩra-inĩ, na nĩ kawaida tondũ nĩ agĩũkaga wĩra-inĩ. No mũthenya ũcio thimũ yakwa ĩkĩũra. Ona ndecirĩirie mwanake wakwa wa wĩra nĩwe waiya, nginya ngĩmũbuta. Thutha wa mweri ndĩrakorire thimũ nyũmba ĩhithanĩtio makuo-inĩ na password yakwa tiyo. Ndĩramũria twagia na aranyumbũrĩra oire thimũ agĩthiĩ kũhingũrithia atĩ nĩgetha amenye kĩrĩa ngoretwo ngĩhitha, akiugaga nĩoĩ arũme othe nĩ ciũmbani. Ndĩramũria nginya sim card ciakwa ciothe nĩ ateire. Haha ndĩrateire nginya contact ciakwa cia wĩra. Rĩu niĩ nĩ nduĩte itua kũmũte ũru ũcio etigĩrĩte rĩu nĩkĩo mũkore wega, na tondũ niĩ nĩ ndĩramũte next week rĩ. Ena ndeti ya gũteana. Tambai mũnjĩre wiki ĩyo ĩngĩ, ta wiki ĩtanakinya kana ĩkinya, mũkuona atĩ inyuĩ Nĩ nĩ amwethere kansela ĩmũhe rĩa mũico, na tondũ nĩ ũgeretie wamũiga appointment ya gũteo ĩtanakinya rĩ, etha appointment na kansela. Mũtumia ũyũ ena insecurity njũru. Mũtumia ũyũ ena arata mataramũteithia, to ngwĩciria arata ake othe maigaga athuri mahana ũguo. Mũtumia ũyũ nĩ anyihanyihĩirwo hanini nĩ ũgĩ, na mũtumia ũyũ tondũ ndarĩ na ũndũ ũngĩ mũnene mũru areka ona ũtuĩka ũcio ekĩte ti mwega rĩ, nĩ wega ũmwethere kansela. Rĩmwe andũ aya nĩ mendaga mũndũ wa kũmatira nĩguo makonio ĩhĩ ũtiguo njĩra ĩthiaga. Mũthuri wa biacara mũtige, mũtumia wa biacara tiga ũtinda ũkĩhaki thimũ yake. He kũrĩa andũ magĩa na kwĩhokana, na harĩa thĩna ũyũ wake wa kwaga kwĩhokana wanjirie rĩ, ahote gũteithio. Koguo tiga kũmũte na ngũpu ndwethete ũngĩ, na korwo nĩ wethete ũcio mũte ũcio wethete, amba ũke counseling. Nĩ tũkweria kũmũteithia. No mũtumia angĩkorwo nginya mũndũ ũyũ akũhete nginya password atĩ nginya nĩ akwĩraga rĩha mbia, oya mbia thimũ yakwa ũrĩhe mbia cigana ũna rĩ. Anyway, nĩ ma nĩekwenda counseling. Tũgĩthiĩ na mbere na SMSs, niĩ nyũmba nĩ ndoimirwo wendo, ngiuga no sawa. Ngĩciria nĩ indo ciĩho ndaiguire mũgĩta homoni homoni, akandĩka Hormones. Akandĩka homoni rĩu ya Gĩkũyũ actually gĩte ngĩciria nĩ indo ciĩho ndaiguire mũgĩta homoni na marĩtwa mangĩ maritũ Pastor Jane agwetire. No ngiuga ndĩyũmie, atĩ no ngiuga ndĩyũmie o njetereire Ngai. Mũndũ ũyũ ndũire ndĩmũtumberetie na marenge na ini, ona cai anyuaga soya. Bas. Na matunda matarathira, atĩ ngĩka ũguo nĩgetha acokie homoni. Kumbe ona ti homoni. Kana hihi no korwo nĩcio igĩgĩcoka na ndiĩrwo, no korwo nĩ ciacokirwo nĩ tũmatunda tũtũ ngũraga. Na ngamenya nĩ magĩire ndũgũ na kĩmwana kĩa matatũ. Homoni ciaingĩhire. Niĩ ndĩ mũciĩ njetereire homoni. No we no maica ararĩa. Kau no atuĩke kabuku kega mũno, Waiting for Harmony. Aciĩtagĩra ta mbathi ũrĩa mũndũ athiaga thitĩci. Nĩ aciakire tondũ amũheire indo iria ciothe ciagĩrĩire. Ona arĩkia na kũria kaĩ gũthiaga atĩa. No, it's so unfortunate. Kĩngwĩra atĩrĩrĩ, no ũcio mũthuri ũcio nĩ ageretie mũno, for sure, for sure. Nĩ twĩtĩkĩre mũthuri ũcio nĩ arutĩte wĩra wake. Mwega. He is a good man. Na akona ndegũthiĩ nja athondeke hormone. Ii, homoni. Nake mũtumia athondekwo homoni rĩ, agakĩoya agacitwara kwĩ mũndũ ũngĩ na nĩ ũru. Rĩu mũthuri ũyũ rĩ, there are two things, he maũndũ merĩ no a discover ena ndũgũ na kĩmwana na kũu nja. Kiugo kĩa Ngai gĩtĩkĩrĩtie atĩrĩrĩ, either rĩu mũgĩikare thĩ mũthiĩ counseling mũhote gwaka kĩhiko, kana number two, ũkĩ decide rĩu you move on, ũgĩthiĩ wake homoni kũndũ kũngĩ, tondũ sincerely ĩyo no ĩkorwo ĩ ruo rũingĩ mũno kwĩ mũthuri. Na njuge atĩrĩrĩ, na ndigwĩciria nĩ hormone. Acio nĩguo ngwendaga kuga. Ũcio Waganu. arĩ na waganu kuma kĩambĩrĩria, na he andũ mareka ũguo, ũkona mũndũ nĩ anjie relationship, either athuri kana atumia, no rĩu mũthuri ũyũ woka kũ discover late atĩ ti hormone ciarĩ na thĩna, nĩ relationship yarĩ. Wĩna choice icio igĩrĩ, either mũgĩake kĩhiko wone kana no acenjie, no challenge ĩkoragwo atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ ũkũmũnyitĩra mahĩtia, no tondũ ti wendo wake wa kuma relationship ĩyo rĩ, ũkore no yathiĩ na mbere. Rĩu most important nĩ kwaga kũmenya ka mũtumia ũyũ e willing gũcenjia. Ũndũ wa kerĩ rĩ, wĩ willing kũmuohera na kũmweta mũtumia waku? Angĩkorwo ndũrĩ na ability ĩyo rĩ, then Ngai nĩ etĩkĩrĩtie ũtigane na mũndũ ta ũcio. Ĩni. Na ningĩ ona mbona gatonye rĩ, ngaigua ũru nĩ ũndũ wa mũtumia ũyũ, tondũ rĩrĩ nĩ ahĩtĩtie biũ biũ igũrũ na thĩ. Mbica icio gũgĩthiĩ na kĩmwana mau no mahĩtia na nĩ mehia ĩ, no mo mũthuri wake amũtumberetie, amũrehagĩra matunda, akamũrehera inia, kweria kũmwaka homoni. Na marenge. Na kinya marenge cia zinc, akageria kũmwaka homoni ko mũtumia arugĩte ta nyanya iganjo ĩ, tondũ akĩrĩa gĩothe kĩega na macuali. Mũtumia akĩmenya mũthuri wake athumbũka nĩ ũndũ wake ake kĩhiko, agathiĩ gwake mwana. Ũyũ nĩ mũtumia nĩ mwaganu na nĩ mũtũrĩku. Ena mathĩna merĩ, nĩ mwaganu na nĩ mũtũrĩku. Na niĩ ndathikĩrĩria horo wa mũtumia ũyũ, ti atĩ nĩ araherire, ti atĩ nĩ arokĩra mũthuri nĩ ti homoni ndĩrenda thĩna ĩ, nĩ kĩmwana ndonete ti homoni, no nĩ mũthuri ũracokire kũmenya ngoria ona angĩtuĩka nĩ amuohera, nĩ amũcokia nyũmba rĩ, ngamenya nakĩ nĩ acenjia twĩ hamwe. Ngamenya nakĩ mũndũ ũyũ biũ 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 ngoro yake nĩ ĩgarũrũkĩte. Ngamenya nakĩ atĩ ona mũndũ ũyũ matironana, tondũ ndakĩrirĩte. Atakĩrirĩte. Arerira. Niĩ ndĩ mũthuri ũyũ rĩ, ingĩkora kĩo kĩa Ngai kiugĩte, tondũ no ũyũ no ekũmũitĩrĩria maithori. Ingĩka ũguo, Pastor Iga, niĩ tũngĩamba gũseparate nake, tondũ kĩo kĩa Ngai kiugĩte nĩ ũndũ wa ũtharia, ona kiko no gĩthire. Ũtharia tu noguo permission ya divorce. Ũcio no ndĩmũtige anyway. Okay, koguo ona ningĩ mwĩra aceracerie homoni icio ciake. Nĩagĩthiĩ wake homoni thikũ ene. Ĩni. Ai. Nĩ ũru mũno atĩ ũgakame ũgatuĩra ng'ombe Ĩgakamwo kwa neighbor. Kanua ge gwakwa to nĩko kararĩa, no mũkamo wĩ kwa jirani. Ũtũraga na hurubaro. Kanua ge gwakwa. No hurubaro ya mahuti na mũtu na cumbĩ. It's very bad. No mũndũ angĩkorwo na ability wambe ũrute homoni icio, no Ambe ũigue- ndute yani marĩa. wambe weherie mũgĩtigana rĩ, wambe ũkorwo nĩ waruta homoni. Aca, reke ngwĩre, homoni igũthira na mũthenya ũmwe. Homoni no icinagwo nĩ kĩ stress. Hĩndĩ ĩrĩa akaigua for sure nĩ anina kĩhiko, na niĩ kana ndũkũmũte, tondũ Ngai no watha nyingĩ, ti atĩ ndangĩingĩra kĩhiko kĩu na tha ciake. Ambai mũgĩe na ga separation. Nĩ Ngai no watha nyingĩ. Nĩguo, Na nĩguo. ningĩ ona ningĩ nĩ ũndũ wa ciana, igũrũ rĩa tha rĩa Ngai, ona ũngĩigua nĩ ũkũhota kũwaka kĩhiko gĩkĩ na hihi nĩ egũkĩhera rĩ, ambai mũgĩe na separation. Mũtumia homoni cigũthiĩ thĩ, agaciethaga rungu rwa ũrĩrĩ, tondũ wa shock na stress. Okay, to marenge macio mothe makĩũrĩra ũguo. Ĩni taima matiũraga. Matiũraga mekwa neighbor. Ndĩmwĩra njokerie marenge makwa. Mekwa neighbor. Gathemba he ndeto ĩno ya Sport Pesa na ũrĩa makoretwo mena mĩtaratara ya gũthiũrũkia mũbira wa magũrũ. Kuria Murang'a Sports Pesa he timu marugamite nayo muno eretwo Murang'a Sports Excellence Academy, kana ĩgetwo na rĩtwa rĩngĩ Murang'a Seal. Ĩno nĩ timu ĩmwe ĩgũkorwo ĩrĩ hũrani mũno mũno thĩinĩ wa National Super League, na timu ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Sports Pesa na ĩna mĩbango mĩega mũno ĩrĩa ĩkũmatwara kũraihu. Wiki hĩtũku timu ĩno ya Murang'a Seal manyitanĩire na ikaria gaturi kũrĩa Murang'a na Sports Pesa na marekinyĩtie mũciĩ wa andũ akũrũ. Wĩtagwo Wazee wa Kotolengo, Home of the Elderly, na maramatuga na nguo, indo cia gũkomera, irio o hamwe na mbeca baribari. Ũũ nĩguo kambuni ĩno ya Sports Pesa ĩkoretwo ĩgĩka gũkũria timu iria cia kũrĩa macinani na hamwe na gũteithia andũ hamwe na timu icio gũtigĩrĩra atĩ nĩ ciatuĩka hũrani. Wona ta rĩu ĩno ĩraingĩra thĩinĩ wa National Super League. Yo, yo. Ĩno Murang'a Seal, ĩno nĩ timu ya kwĩrorerwo, ĩno ũtangĩgĩthakĩra rĩu we we rĩu haha ndũngĩonyerwo kanya. Ndĩngĩthaka na Wazito. Ĩno ĩno ndĩngĩthaka na Wazito. Wazito rĩu no nĩwe. Ithuĩ nawe. No mũtuĩkire goalkeeper inyuothe. Aya, tũgũtithia nĩgetha tũthomere mohoro ma thaa 3. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũcokia ciũria. Kĩũria ndũgakire nakĩo, gĩikie namba-inĩ ya 20014. Thaa ici ũguo nĩ thaa 3.